Kiumia kimwe thutha wa mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkindirwo nĩ gĩkundi gĩa atongoria kuma ithũĩro rĩa bũrũri. Mweke wake wa kũhotana rĩu nĩ ũhũrĩtwo njeki makĩria thutha wa gĩkundi kĩa atongoria kuma mwena wa Ikamba-inĩ, na ũrĩa ũnyitaga mbaru na njĩra nene Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper kuga nĩ ũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Atongoretio nĩ gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mũrunawe wa Machakos Alfred Mutua. Atongoria mehĩtĩte gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo makĩhũrĩra ndebe President Kenyatta, makiuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩgunio gĩothe kũrĩ o. Chaguo tunalolifanya hivi leo sio chaguo tu la Uhuru versus Raila, ni chaguo la kusonga mbele kama nchi ama kurudi nyuma tuchekelewe na nchi zote ulimwenguni. Wakati wa kampeni alitembea hapa Nairobi kujaribu kuconfuse Wakamba wetu, kuconfuse Waluya, kuconfuse Waluo, akiwaambia ati wakipigia Sonko kura yeye atajiuzulu kama atakuwa rais. Sasa mimi namuuliza, Sonko amechukuliwa kama governor, mbona haujajiuzulu? Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 kĩama kĩa Jubilee gĩtiarĩ na gĩturwa gĩothe kaunti-inĩ ciothe ithatũ cia Ikamba-inĩ, mũgarũ na rĩu kũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩiyũkirie iturwa ithatũ cia ũmbunge, na iria nĩ cia Kitui South kwa mũmbunge Rachel Nyamai, Kitui East kwa Nimrod Bai, na Machakos Town kwa Victor Munyaka arĩa othe megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Hatukukuwa na mjumbe Ukambani, leo tuko na watatu, kumaanisha ya kwamba watu wa sehemu hii ya Kenya wamekubali ya kwamba ni ya muhimu tuungane, tutembee pamoja kama wa Kenya. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri nĩ amathingatire gũtabania kambeni cia thayũ, kũrĩa nake mũnini wake William Ruto ateanĩirie mũhuhu atĩ arĩa maraingĩra Jubilee nĩ wĩra maroka kwĩmathĩra kuma kũrĩ thirikari. Kaunti cia Ikamba-inĩ ikoragwo ikĩnyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro na njĩra nene ũkĩringithanio na gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mweri wa kanana, kũrĩa Raila Odinga wa ngwatanĩro ya NASA yũkirie kura nyingĩ makĩria gũkĩra cia Uhuru Kenyatta wa kĩama kĩa Jubilee. Kama ingekuwa ni Raila Odinga ameambiwa ya kwamba umetangazwa umeshinda na kura 1.5 milioni, alafu waambiwe tena ati iko kurudia, Kenya hii ingekuwa bado tunaongea Kenya hii? Waweza kuwa na mtoto amezaliwa katika boma yako, lakini ndio atabomoa nyumba yako. Lakini waweza kuwa na jirani ambaye ametoka mbali, ambaye anaweza kuokoe wewe. Na ndipo yastahili tuanze kujenga taifa ambalo lajengwa na sera na maono, lakini sio kwa njia au kwa misingi ya kikabila. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ nini mbere ya gũtabanio gwa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee makĩrongoreria makĩria ma aikia kura 600,000 arĩa meyandĩkithĩtie na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kaunti-inĩ ciothe ithatũ cia Ikamba-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Thingira wa Iregi, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.